Hĩndĩ ya kwandĩkithia andũ na mutambo wa NIIMS kaunti-ini ya Nyandarua, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Engineer Karanja Kĩbico augĩte wandĩkithia ũcio nĩ ũkũhotithia kũrehe hamwe ndũmĩrĩri ciothe cia akenya. Kenya vile imeendelea, sisi si watu wa kuwa tunabebana na rangi, tunabebana na vitambaa ya kupanguza, juu tunaweza fanya digital biometric capture ya biometrics zako, tukupige picha digital, ndio hiyo mara moja tu utaenda kwa watu wanasajili watu hapa, ndio itakuwa ya mwisho kwa maisha yako yote, kuitwa kwa huduma yoyote ya serikali, kwenda kupigwa picha, kwenda kuchukua vidole, juu tutakuwa tumeiweka kwa database moja. Hamwe na uguo Kĩbico nĩ augĩte wandĩkithia ũcio warĩkĩrĩra akenya nĩ megũcoka maheo namba ya mwanya ĩrĩa ĩrĩ makũrithanagia rĩrĩa mekwamũkĩra motungata ngũrani ma thirikari. Na ndio serikali ikasema hiyo namba tukiiweka pamoja ndio ita replace, tukimaliza hii project, ile kipande unabeba. Hiyo kipande yako ukiitoa mahali, kama wewe uko na driver's license, itakuwa ndio driver's license yako. Hiyo kipande ukitoa, kama wewe ni mtu ako na NSSF, hiyo ndio NSSF card yako. Hiyo kipande ukitoa, kama wewe ni mtu ako na KRA pin, hiyo ndio KRA pin yako, na vile vitu zingine zote tumeandika kwa hiyo kadi. Mĩhang'o ĩno ĩtwarithirio na mbere matũra-inĩ ma Manyata thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau oro ũndũ ũmwe na itũra rĩa Wanjohi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri. Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia nĩ atũgĩririe mutambo ũcio akiuga nĩ ũgũtigĩrĩra o mũndũ arĩ na namba yake ya mwanya, ona ningĩ nĩ ũgũteithia gũkũrana nĩ andũ aigana marĩ thĩinĩ wa icigo itiganĩte, arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ. Kwĩna andũ me ibande igĩrĩ, angĩ me ibande ithatũ, system ĩrĩa gũkũ nĩ njega mũno na nĩ gũtũteithia mũno hĩndĩ tukahora census. Hapa tumekubaliana kwamba our chief guest, mambo ya census hapa tutatokea wote na tujiandikishe ili tujulikane sisi ni wangapi. Sisi tunajua namba yetu sio kamili. Mĩhang'o ya wandĩkithia wa andũ no ĩtabanirio kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, kũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Ndagĩtarĩ Berio Kipsang augĩte wandĩkithia ũcio nĩ ũkũhotithia thirikari gũkũrana akenya oro ũndũ ũmwe na raia arĩa marĩkoragwo gũkũ bũrũri-inĩ. Huduma number as the code name of this particular exercise. This is so important for us as government because it will be able to assist us in identifying our citizens and any other foreigner who is living within our country. It is good for us because we shall know our citizens. It is good for us because it will assist us in planning as we roll out the Big Four. It will be Berio ateterithitie atĩ arĩa mekwaga kwĩyandĩkithia mahota gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩa kwaga kwamũkĩra motungata ma thirikari. We want an inclusive society, inclusive in all sense, including persons living with disability. So there is no option of not registering. If you don't register, you exclude yourself from services of government. So that is what it is. Wandĩkithia ũyũ no ũtabanirio thĩinĩ wa kaunti ingĩ 13 na warĩkĩrĩra nĩ ũgakorwo ũgĩtambio thĩinĩ wa kaunti-inĩ ingĩ. Nũngari wa Mbui, Njata TV.